haya na maroro haya na maroro mamenya kari kwa jikororo ka history ka karugano ka ore ugakora ni andu mari na kaundu na borithi rege mundu ana gwiko kumumaramari cio itare njaga riu ni kurakirigithia inu uyu rakiuraga nu uyu expert yo wakuraga na gute ito ndona gute no kurakibatara ugi na no urate na daronu riu kwina family 96 ciumirite na makana na DNA cia gwithirikari nigetha guteithiriria guki identify ni gukurana endwa ao nia kwina mere mugwanja tayari ni manyakanite ni ya na mararorio maroneka andu ya mana corona gukuruhana na borithi umwaretwo George Abongo oha page 1 ucoge aretwo Eric Omeno twire acionge ni andu aria mate hena Eric Omeno Margaret Atieno ko mwiritu ni mutumia ni umwe Titus Lisutha Philip Chepkwonyi Peter Mutuko na Erastus Dirago. Almost all the victims of this brutal death squad had a criminal past. All the men uhoro wa ukora timanyitikanite na ciko cia wiki nae na ni wega gwire umwe wa sister Omeno sister in law gidi page 12 uri arauga arauga atiriri ona mukororia muritu atia efio even the biggest of the best of criminals ndangihota kana gukorwo na capacity no hoti wa kuraga andu atatu muthenya umwe na matemi na kana kaidi ni gathi kuthia kuraga andu atatu na kama ikiarwe othe na handu hamwe the same spot ndungihota tondu kunyitwo ona ngabanga kuthi urage mundu uthi ubange nginya kuria mundu oraga gutamburi no nginya ubange mutwirio mubangire ugudu ngindo na capacity okuno magakora ni thirikari kuringana nao marega ti mundu mukibwe ndangihota no uthuthuria ni uragithie na mbere tondu akigwa amwe ao ni andu marage kuruhanio na wiki nae no nduria fani amwe matire maroneka ria tuthi page 2 page 2 niho de na haratu hedete page 2 page 4 page 2 okay ni horo wa boy wa murindo kana aduiga ni wita wa boy wa murindo ni zebra wa boy wa mishore boy wa mishore bado ni zebra haya one duiga ni duiga giraffe ni duiga jage neo jage neo jage ni jage na tio wito goko ni jage ni giraffe jage jage ni athirite guku Kenya ni wa muria ni ngaragu umenya nyama ya jage ndendagio Kenya nyama ya jage ria guku bũrũri turiganitie no na bũrũri turiganitie wa Magufuli ku kria gemit ni kwa iligo Kenya ni iligo ni kĩragua Kenya tani imwe ya jage ri ni endagio kuria Tanzania na ima ngiri igana rimwe koguo kilo imwe ni ngiri kilo imwe ni ciringi igana kilo mwe ciringi igana ari twagicinina niki no ndo wa ni ngaragu riu kuratika atiriri thirikari ni kwenda iciria atiriri uria ngika nyamu itige kugwa tarungerora North Eastern kurakuire last year kurakuire jage magana meri jage magana meri irakuire ni ndo wa riri wa ngaragu ngaragu kai thirikari tangithie na guo kuri hagogoro kuingira guku ketangeja marima mama ketangeja boreholes no turero atiriri ogera thini wa Eastern Africa Kenya ni giraffe stronghold no Kenya's we are on the verge of extinction na no ciokire guko 1 million years ago no wari kuo atendo guo ciokire ni gutaro itaragwo ni athungo ciokire guko miaka milioni 1 mithiru ndio wari kuroria no wari kuo kama gitiganagira tano na ndio noro 60 years ithi noro itigakorwo kuo ukaigwa no wari kuo ukaigwa milioni 1 makiro ne hede ciroka ne hede cia kinya Kenya miaka milioni 1 haya tutigo makararia no kurachika atiriri giraffe kana jage magana matano ri ni cithĩnjagwo o mwaka guku Kenya kuringana na uthuthuria numbers 500 is the number of giraffes that are poached every year na no tutigitie ngirinya na ngirinya kura Masai kura Savo cio no nyingĩ no ithire cigia kurorwo taru bũrũri wa Mali gutire ona ĩmwe Mali ni ciathirire pio kwa extinct tikedo kuhuka Niger extinct ni kuhuka extinct ni ciahukire gutire onake ona Niger niko thĩnjwo ingĩ niko thĩnjwo tondũ nĩguo twĩna ngirinya cigĩthĩnjwo magana matano na icia gũciarana rĩ na tondũ nĩguo ya nona jage ya mũndũrũme jage ya njamba ni ya tani kilo ngiri igĩrĩ jage ya njamba ni tani igĩrĩ
koguo no kiona ni gugithĩnjwo ci mbeca cina kũrĩa irĩ ngiri magana merĩ. Haya tuthi page 4 kũrĩa kwa Jubilee. Page 4 Jubilee kwena rĩrĩ no ũkũneo tondũ Jubilee nĩyo ĩraruta running mate wa Raila Odinga wazi ngũtanĩro nĩ Azimio. Ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Rĩu nĩ kũrarigithia no ũkũneo nĩ Peter Kenneth kana nĩ Peter Munya. Haya Peter Munya rĩ nĩ aganirwo mũno nĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya Sagana 3 tondũ Uhuru singled out Mr. Munya as one of the top performers in the Jubilee cabinet. Reke ngũrie kĩũria kĩrangiona hĩndĩ wa gwethaga nĩ kũgweta ũguo. Rĩu Munya no arũgame eranimĩte na ndana resign. How do you nĩ tũkũria wakiri? Aikowe wakiri na nĩwe maũndũ ma gĩsiasa rĩ. Peter Munya rĩ no arũgame eranimĩte na ndana resign hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire kũ resign. Haya tondũ Munya rĩ kĩrĩa kĩratũmendwo nĩ president rĩ kwa mwaka ũmwe na nuthu ũrĩa koretwo kũrĩa kwa Girigaca Munya nĩ akĩte maũndũ tũrona na maitho nĩ acenjetie bei ya kahũa bei ya iria nĩ arehete kĩndũ kĩretwo minimum guaranteed price ya indo mahũa mũcere na kĩgĩothe icio nĩ indo tũrona na maitho icio ti indo irabatara gũtarĩrio makĩria. Rĩu rĩ president nĩ oririe andũ atĩrĩrĩ no mwende Munya athiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũũ andũ magĩcokia in the affirmative andũ magĩtĩkĩra. Haya Munya rĩ ena thĩna ũmwe na nĩ erirwo atige kũrũgama gĩtĩ nĩgetha nĩ akorwo thirikari ĩno ĩroka. Rĩu hena thĩna ũmwe wa Munya. Munya kwao kũretwo Mount Kenya East. That is Mount Kenya East rĩ ĩna Chief Justice Martha Koome na mũtongoria wa kana speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi. Rĩu tingiuma mũndũ ũngĩ. Rĩu mũndũ ũngĩ gũtwara kũu andũ aitũ rĩ o mwena ũcio rĩ hau atĩa ũyũ mũndũ ũngĩ o mũnene akiume ningĩ o mwena ũcio na mwena Chief Justice na mũrĩ na speaker Muturi no tukana ararugama president ta imagine andũ acio mangĩkorwo me mbere gũkĩra arĩa angĩ othe. Haya tumbe hau Njoroge Peter Kenneth rĩ nake nĩ kwĩrĩga gwĩka opinion poll yekirwo nĩ andũ metagwo Tifa ekiuga atĩ nĩwe mwega wa kũrũgama na Raila Odinga arĩ na 48%. Haya arũmĩrĩirwo no Martha Karua wa One Kenya Alliance na no mũtongoria wa NARC Kenya ũrĩa warĩ na 29%. Akaumwo thutha nĩ governors Lee Kenya Jua na Ikuru na 4% na Nderitu wa Mũrĩithi wa Laikipia. Haya rĩu Peter Kennedy akoretwo akĩoneka na mũrũtwo Raila Odinga na gwatuĩka gũgagĩcirĩrio hihi nĩ ũngĩheo na ihenya na mũbunge wa Gatanga gwĩtwo Ngugi wa Nduati araigatĩra engineer ũngĩtia ũhe Peter Kenneth nĩ ũkũhota kũhũra wave ĩrĩa ĩ Murang'a ĩrehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nyoro Ndĩndĩ Nyoro mũbunge wa Kĩharũ Irũngũ Kang'ata senator wa Murang'a na Alice Wahome mũbunge wa Kandara. Peter Kenneth ndarĩ hatirĩ mũndũ ũramũrega mena yerĩ kwa wathi kumona wa president Uhuru Kenyatta andũ a Uhuru matirĩ na thĩna na Peter Kenneth andũ a Raila matirĩ na thĩna na Peter Kenneth no Peter Kenneth rĩ kũrekeria cia mũthuri ũyũ Njoroge ndirĩ na ũũru nĩ ngathĩti. Peter Kenneth rĩ lacks political clout Mount Kenya region. Koratika ndari na kiria in fact ni hatarĩrie wega mũno. Kwatika atirĩrĩ ona thutha wa gũtindĩkĩrĩrio wega na kũheo nginya kanya ga gũthamara kũrĩa Mount Kenya rĩ he lacked gũrererwo hĩndĩ ya BBI. Koratika atirĩrĩ he has not proven that he has the muscle and political spine to mobilize locals. Ndangĩhota ndarĩ na mandate makĩũtete. Atida ona thutha nona nĩ ta kũreherwo irio hau. Peter Kenneth rĩ aumĩraga hĩndĩ ya gĩthurano gĩathiraga kira ki mũtikamũigua rĩngĩ nginya rĩu gĩthurano gĩkuhĩrĩrie aregaga kũiguĩka rĩrĩa rĩngĩ nĩkĩ okaga gĩthurano gĩakuhĩrĩria. No ayũrie andũ Duberi Stadium no ayũrie andũ Kinoru Stadium eika Raila atarĩho no ayũrie andũ Afraha Stadium no etane Kinoru Stadium Meru Rorengo Stadium kũiyũre ndarĩ na political clout nĩ ngathĩti ĩrogatini. Haya gwacoka gũtikatirĩrĩ na okaga hĩndĩ ya gĩthurano hĩndĩ ĩno mũtikamũigua akĩmũteithia akĩmũtetera akĩaria ndeto cianyu. Ũcio nĩ Peter Kenneth. Nĩ gweka. Haya kũratikatirĩ ngathĩti no ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ tondũ kũroneka ta UDA ĩkuoya running mate wao kuma Murang'a kana Nyeri rĩ ona Kutunyi mwaria ũrĩa tũngiuga secretary general wa deputy secretary general wa Jubilee araiga atĩrĩrĩ no twĩcirie ona ithuĩ gũcaria Nyeri kana Murang'a na akaiga atĩrĩrĩ tũtingĩthũra tũngĩigua atĩrĩrĩ kanini kega Jeremiah Kioni na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege ũmwe wao nĩ tũramarora na ritho rĩa tha
nigetha turorera kungithie tondu taru kanini kega ni akoretwo agicera na Raila nginya kuria kundu gwitagwo ki nigetha ciandikite no kanini kega urio mucimo wake ni ori araugire ndehaia tamenya ndigwite tondu thaa ici ile turaruta wira wa kuwarahura na kurikate Jubilee na kwendia Raila ndigwite no ningiri tukire tayari undu tocio ngikatea ungiuka mubunge no ukora ni kanini kega mubunge wa Mathioya gwitwo Kimarire arauga ta Kimarire na ni uka guku aria mararumia Kenneth ri ona guti kindu mena kio those fighting Mr. Kenneth have little to prove themselves for the position. Riure President Uhuru Kenyatta ni handika ekiri oguo akiuga we niwe Peter Munya we niwe Peter Kenneth we niwe David wa Mureithi we niwe Mathakarwa thi kuri andu magegithie kuri andu ni gathiti eroiga President akimerorera o mundu uri areka wathikirinde-ini ukarorwo kuroneka gutire mundu uri urahota ukorwo na uhoti wa kumobilize Mount Kenya political spine to mobilize locals ni guku Mount Kenya andu acio the magwetwo Peter Munya Peter Kenneth na aciange mundu Nderitu Mureithi na Lee Kinyanjui uguo woria he's too young to he's too young to Uhuru to retire. He's too young to retire. He is too young to retire. Ati kodora athi. Muda akirita yani ndo agatifa kama joroge. Gatifa niyo timu ndo enda. Etatimugirete ukora party leader. Gatifa igirete warikia miaka yaku ri. No democratic kwaria siasa woima Uhuru wa Kenyatta ego. No nage tutinege siasa yo ya kuritaya. He's too young. Kuonia do direction. He's too young. Yes. I campaign count 47 etiko. Agithurwa president. Riu ni ikomi. Riu ni ikomi cha Mount Kenya. Nyumba kwa nyumba. Terera tora goitora. Gicagi kwa gicagi. Gicagi haya. Terera page 6. Page 6 yero iga. Terera atiriri. Ati kwe hindi na maira mamwe mabunge marutagirwo kioro. Gwekiri oguo gukiumira ndeto ati abunge ni marahaya obia kioro no wariria ndeto icio cia bunge kuhakirwo kioro ni wa Mucomba niwe gathani wa Mucomba umanire waku kule Kiambu waku ndio wa Kiambu ndirarega haya ati marahaya ngiri ithatu mubunge kwe ngiri ithatu kioro athia voti motion yegwethe ya kuhura thirikari mubunge ne kone ngiri ithatu kioro avoti undu wa kuhura thirikari ya Uhuru mahakagirwo kioro Judy Jomo wa Kiambu ri akiuga ni tuguthiginya kioro kiu na ni gwathirwo ni na ndagoka Wednesday Judy Jomo na asiani anagirwo kioro mahakagirwo kioro karigo mwakinya guikia kura ndugo ni kwari andu kioro ini mahayagwo mbeca itigwo kwerirwo iti MP waku atwirire mahayagirwo mbeca kioro nigetha mahure thirikari atiriri ugetua wathie kioro ni mheshimiwa wewe jifanya unakuja kususu ukadugwa ngiri ithatu uthi ukahure thirikari haya muthenya wa thurano ni wakinya mahakagirwo kioro mbeca niguo maneyagirwo kioro page 9 mundu aragwo etu athie kioro muheshimiwa muthure wina thuti na tai Yohana agathi kioro kone ciringi ngiri ithatu ahure thirikari ngiri ithatu Njoroge witu President page 9 ri atumite ndumiriri ya wendi mwega 9 yatumite ndumiriri ya wendi mwega kuri arutwo othe agoku bururi-ini a KCP aria mareka KCP na aria mareka KCSE na akera Ngai amahe kunyita kiria manathomithio na Ngai ateithiririe na arathime wira wa moko mao koguo nigua president arera arutwo othe a KCP na KCSE na bicare hurito hane mena mutumia wake first lady Margaret Kenyatta na arera ciana citu atiriri ndumiriri ndona ijaga muno that examinations are not an end to themselves so whatever the outcome we believe in you ciana nyumutikamake mweciana okiro kagia yes tuna mwihoko nawe yo ni ndumiriri ya President Uhuru Kenyatta Commander in Chief President of the Republic of Kenya and Commander in Chief of the Defense Forces Commander in Chief CIC page 17 ana umwe ni umwe CIC Commander in Chief page 17 Commander ni mwana kreta kwa jeshi na ni mwana kama page 17 sawa 17 twathirere twathikodi account ni ya Embu county ya Embu ri kurero atia
uhoro wa ningwiraga ni kuri tiganu wa Mumbere na Muembu kuri tika ethnic aya ambere ri riu hindi marenda makoro na governor wao tondu na uria roneka kurigana uria ngathiti rari kwina ndona mararugama kwina Mr. Lenny Kivuti uyu ni ndimuwe ararugama na kiama kia bus kiria gitongoragio ni mundu gwitwo Mbas ithirita Mbas ni gya Kiraito Murungi hena Cecily Barire gucie na UDA hena John Mushiri ona kena UDA ona yo dagitari Jage Kumantha utirite mudana mwita guku ni dagitari wa maundu megie horo wa meciria rĩu garia njuwe tondu wa dana mona guku Lenny Kivuti na Jage Kumantha ni maretha giti kia governor Mushiraga yukana atia kura Mushiri na Barire ri marauga atiriri ni mekuiguana uria kuhotwo na treat wa UDA ri ni megwitikira Jage Kumantha nake aroka na kema KNC kia Musalia Mudavadi haya nake Kivuti arauga atiriri Kivuti araiga ni hinda ria mbere na ithu yoere kai guku nakuo kuri ukabirai Embu ru ukabiro rigua ate Embu ri Embu is a community no uguo Embu is a community haya na ni kuri Mbere haya Kamba and Kikuyus haya riu weherie Embu me community yao gicigo kia Embu county no Embu ikorwo na andu kindu 600 200 ni Mbere aya makagana Gikuyu Kamba na Embu ri makagana icio ingi riku marabanga atiriri ati Embu ri Embu marugamie mundu then aya angi Mbere Kamba and Kikuyu na marugamie mundu niguo guguthie riu haya guku Mbere ni mona ata mahinyagiririo muno na ni makorwo magikaya muno tondu maraiga na governor ukoretwo kwitimo gucieti wa ni njugaga uthe ni andu amwe acha kwi tofauti ya Embu na Mbere tofauti ni ki no kuyenda no kwigayukania tukagithitwe Mbere na ara ni Embu then county de gitagwo Embu Mbere acha nikyo ginya gwacenjirio maritwo gwitiga gwitwo gacoka gwitwo Mbere South dikaitwo Mbere South kana Mbere tofauti no nyende kumenya tofauti iyo haya no ta Kirinyaga no ta Kirinyaga na Murang'a ni Gikuyu no aria ni Gikuyu angi maiga ni Kirinyaga gitwe ya Kirinyaga ni njuga turia mwithi wothe okay ni haritu muno ndugu ucio ni ukoro mo ta guko gwitwo wira-ini Embu Mbere ni ta Makena Njuki Mbere Embu dikana debut sound ni wao ucio ni wa moya kwanja no menye makiaria tofauti ti muno ndungithukania muno then kireci ni ciake tuciaca tutu Mbere menda kuja wikara me pure Mberians menda wikara twe pure amate da gutukana muno me kirere ko county ni wa county no Embu ndugania Mbere South na Mbere wengi ni he Mbere igire thikira Embu ti county nya kwino Runyeges kwina Mbere ciere na Manyata Mbere igire Manyata Runyeges na Mbere igire okay interesting it's very interesting tigo go tiga tariu dikiriria Embu has 3000 registered voters Manyata ni constituency na 99 Runyeges na 86 Mbere South na North ri ciena 72 na 51 haya governor ya wiku ni waku tondu riu makirehe ukabiro tari mwega haha ri Wabora ni wa muno uriku Wabora gwicira ni wa town Governor Wabora Governor Martin Wabora gwicira ni Muembu is having his second and final term as chief executive of the cosmopolitan county whose dominant community is Embu ni Muembu riu Kivuti ari namba igire no menye gucinda governor wa Embu na ndurabatara kura nyingi 100,000 only governor okay the Kikuyu and Kamba in Mbere may vote together with them given that Mr. Wambora is Embu the Mbere who have often argued for a rotational governorship feel it's their turn to lead ni rumara gatiriri Kivuti ni Mbere na no arikana cira uria wathire matigani na kura nini muno actually matigani na kura 1000 only ni maundu megukorwo makiyumiria na tuko thiere tutina thina tondu riri thitirarehe ukabira no politics ni local niguo politics is local niguo kwiragwo no ka politics is local icio ni cia ndigithia we yani no gukinya handu nginya guthio kemihiriga ni kwanja kwa Maathai ri kwa Maathai tatigani ngucaria muthuri mwe witagwo Peter Maathai arenda giturwa kia ubunge kuria Narok East kana ki ni agatataria uhoro wa riri wa mihirige to ni Gikuyu na ni gikabi ki Maathai ni agutariria uhoro wa ugwa purko ugwaga mihiriga na uritu wa mihiriga ni kuga atia
ani ti mahĩtia maitũ nĩguo tũrĩ niĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ ũndũire superior ũkĩra ũrĩa ũngĩ haya rĩu rĩ ti mahĩtia maku gũciarwo kũrĩa waciarirwo rĩu niĩ haha nĩ ũhoro mũnene ndĩrenda gũthiĩ Nyandarua twarie na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhũhũ nĩ MCA kaunti ya Nyandarua Nyandarua gũtirĩ maũndũ macio aca Nyandarua nĩ kĩrĩa mwe Nyandarua ĩgĩthigwa bado kũrĩa andũ maimĩte Nyĩrĩ maũndũ mau tũtiendaga njoro ithuĩ tũtiendaga kũigua ũguo ũrenda kũrehe tũtiendaga kũigua ũguo sawa ithuĩ tũtikwenda ũguo toro ũguo tũtikwenda kũhana Embu atĩ anga nĩ kwanga Kiambu nayo rĩ tũngĩtonya kuo rĩ tũngĩkiuga Kiambu nayo tũngĩkiuga kaũndũ kayo nĩ kũrĩ andũ ũngiuga atĩ kũu nĩkuo kwao kuma gũciarwo kuma kĩhumo nĩ kũrĩ nĩ Mũrang'a nĩ akũu akĩrĩ kuo kwanyu Gĩkũyũ ithuĩ tũkĩrĩa Mũrang'a Gaturi nona nĩ Gaturi ithuothe tũrĩ kũu Gaturi nĩ Gaturi nĩ kwĩ wega biũ mũkũrũ wa Nyagathanga wĩ Gaturi tũkagĩrwo ũthiũ mũndũ Gaturi akĩrĩ kĩndũ sawa mũndũ athe buroti Gaturi by the way nĩ wega mũno ndakena mũno andũ a Nyandarua geithĩkai andũ a Nyĩrĩ andũ othe mũkũrĩa guothe mũkoragwo nginya nja wa bũrũri geithĩkai mũno nĩtwakena mũno nĩ gũtara na ngĩkũhe mũndũ twahĩtĩria tũrekere gatarĩ nyakanyu wa munju no problem ithaa rĩrĩa igĩrĩ gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kĩnyanjui tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kũiga ciana citũ busy thaa ici irahinga thukuru ũmenyo imwe nĩ irambire kũhingana iria ingĩ cietereire cirĩkie kĩgerio getha ciũke mũciĩ tũikarania nao atĩa na geithĩka mũno nginya we harĩa hothe ũrĩ mũtongoria nĩ mũndũ wĩtwo Fresha Wambui salimikeni nyinyi wote mbia iria ciothe ngũhete no mwaka ũgũcokia